Hello guys, good morning. Yeah, so I'm being arrested. I think I'm being arrested today. And Why are you killing me? Na uongee sauti kidogo. Ananinyonga kwa nini? Wacha hiyo. Ananinyonga kwa nini? Wacha hiyo. Unaninyonga kwa nini? Nakupiga lazima. Unaninyonga kwa nini? Unaninyonga kwa nini? Mwathani agocwo oro ringi. Ni kuri na kaundu. Thirikari ndironire igika. Na no nyende ndeto ino ikinyire thirikari. Ni ndironire kaundu gatari kega. Thirikari ikiambia kuhura makanitha. Ondu urambiriirie kuria mwena wa Githurai. He ondu ingienda kuga ni wega andu ma comply ti uru. Ni wega registration ifuatwo uria kubatie. No ni kuri na kaundu ndiraiguire andu aria marekaga mungururi ucio wa makanitha mwena wa Githurai. Makiuga ati kanitha ni nyingi muno. Na njuri atiriri, irafu ukoraga ciihurite handu na ndirĩ ndaigua andũ makĩnegena, no kanitha nĩkĩ kĩratũma andũ maige nĩ cingĩhĩte mũno. Kwoguo njuge ĩyo nĩ strategy ya Saitani ya kwenda kũhũra injiri. Andũ marekwo mahunjie, tondũ katiba ona itũ, the rights na the freedom of worship, they are enshrined in our constitution. Kwoguo ngoiga atĩrĩrĩ, nĩ wega tondũ kanitha ĩregistagwo like society. No njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩrathikagĩrĩria andũ acio marongũrũragia kanitha kũrĩa Githurai-rĩ, atĩ maroigaga gĩtũmi kĩnene gĩa gwĩka ũguo atĩ nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na wrong teaching. Na haha no nyende gũcorrect thirikari. Andũ acio maratũma-rĩ, how are they differentiating between right doctrine and the wrong doctrine? Ndĩroiga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, tau ngĩrora Makenzi-rĩ, kanitha wake warĩ registered, nĩ observate maũndũ mothe marĩa mendekanaga nĩ watho. Kwoguo ũrĩa thirikari ĩreka-rĩ, nĩ gũtaha thirikari, mũrataha maĩ na gĩcungi, na nĩ kwagagia mũragagia andũ. You are doing nothing. Hatirĩ ũndũ mũreka, na nĩ wega mũtigane na ũhoro wa Ngai, tondũ doctrine, andũ kĩrĩa kĩngĩmateithia no kũmahunjĩria ũhoro wa ma. The Bible says that when you know the truth, it shall set you free. No kuga atĩ gĩtũmi kĩrĩa andũ acio marathiĩ makĩagagagia na maratarget kanitha ici nini, makĩagagagia andũ atĩ nĩ ihingũrirwo nyingĩ, kũiga asha. As long as kanitha ũcio nĩ ũbuatĩte mawatho marĩa maigĩtwo na bado ũheo time, ũgĩkorwo ndũrĩ wa comply na registration and all those things, magĩrĩirwo maheo time, ti kũharacwo. Tondũ kuga atĩ thirikari ĩreka ũguo ĩkĩregana na extremist, hau hatirĩ ũndũ mareka, nĩ tondũ ona kanitha kũregistwo no registwo and still continue na wrong doctrine. Kwoguo ngoiga atĩrĩrĩ, kanitha nĩ ĩrĩ bodies iria cimeregulataga, wakorwo nĩ NCCK kũu, Pentecostal nĩ marĩ na kĩrĩa kĩmakontrolaga. Tondũ gaka nĩ gacira Saitani arenda kũrehe ga kũnyarira kanitha na injiri no mwake thiĩ na mbere. Kwoguo andũ kĩrĩa kĩngĩhota kũmateithia nĩ ũmahunjĩrie ũhoro wa ma, na ũhoro ũcio wa ma nĩguo kũmakũra kũrĩa ũkombo-inĩ. No ti gũthiĩ atĩ thigari ũguo ndĩronire makiugaga ĩno nĩ wrong doctrine, ĩno nĩ kĩ, they cannot be able to do that. They cannot. Kwoguo njuge atĩrĩrĩ, thirikari tiganai na kanitha, irabu nĩ cihingũragwo nyingĩ na mũtiaragia. So reke andũ mahunjie, reke ũhoro wa Ngai ũthiĩ, injiri wa cheni iendelee, nĩ tondũ kaũndũ kau mũreka gatingĩ succeed na gatirĩ ũndũ, gatirĩ na umithio kenaguo. Na ndamũhe example njega na Makenzi, kanitha wake warĩ registered, observate mawatho, maũndũ mothe ma kĩwatho. Kwoguo kuga ũguo atĩ mũrarora kanitha itarĩ registered,
ni mugothi kwa icagine na mwambie kunyarira andu na ku ni kumagiria magose na mahoe na ndu cio we katiba ini. When it comes to the wrong doctrine, kiria kigiteithia andu no kindu kimwe tu, preach to them the right gospel. Mahujerie gospel of Christ, mahujerie horo ria mwega na ni makahota kwimenyera on their own na gaina kamaruta na ahote gutuma mamenye kiugo kiama. No guo ndirona thirikari mukihura makanitha, this is not right.